Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kuma kaunti ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria bara ya ũrugi na wendia wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ njohi ĩno, makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhonokia rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Atongoria aya makoretwo makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maina taũni-inĩ ya Nyahururu, na nĩ macakaĩte kuona mbeũ njĩthĩ nĩ nangĩkĩte mũno ũnyui-inĩ na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Senator John Kinyua agĩtũgĩria thirikari na kũhũrana na njohi ici cia ibango na oho kũrehe ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri akĩranĩra gũthingatithia ndereti ya kũgũithia thogora wa thitima nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magĩa na mawĩra. Gachagua 100%. Kazi anayofanya ya kupigana na hii mambo ya pombe, mambo anayofanya majani chai, sisi tunamunga mkono. Reke inde muteithie. Mutu oguraga, mucere oguraga, mugati oguraga, irio oguraga, ciothe nĩ cigeragira thitima-inĩ. Na bei ĩrĩa ũrarĩhio indo icio ĩkoragwo yongereirwo bei ya thitima. Koguo niĩ nĩkĩo ndĩrahũrana bei ya thitima ikũrũke. Tondũ bei ya thitima ikũrũka nĩguo tũkuona mũndũ ũgũka gũkũ ahingũre kĩganda, mbeũ njĩthĩ mone mawĩra, tũhote gwĩkũria na tũhote gũtwarithia bũrũri witũ.